Kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti. Haya, thaa uguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa gatano na maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie ngathĩti-inĩ no ũkandĩkwo Rais Ruto hakupaswa kutangaza kuwa kusafiri na shirika la Kenya Airways ni ghali mno. MCAs na mbunge wapinga nyongeza ya ada za maji Nyeri. Wana misitu na nyuki wapata viongozi wapya. Afueni mahakama ikizuia shule ya St. Bagita kuongeza karo. Hili ndilo chimbuko la silaha haramu maeneo ya Pokot. Koti yasitisha ufurushaji wa watu mbuga ya ziwa Kamnarok. Nafuu, bunge sasa ikiamua wanaofunza JSS waajiriwe rasmi. Polisi wasaka mshukiwa wa mauaji aliyeficha mwili wa mwanamke chini ya kitanda. Ashtakiwa kwa kutapeli akitumia jina la Raila Odinga Nairobi. Seneta Otsosi kuwasilisha mswada wa kutatua mizozo ya mipaka baina ya kaunti. Rai wa Haiti wahofia thurma. Magavana wa zamani hatarini kuzimwa debeni. KPLC yatangaza kupotea kwa huduma za kununua umeme kwa siku 2. Tume yataka kaunti 10 zinazoitwa majina ya kikabila zibadilishwe. Uchaguzi wa UDA sasa waibua vita vya ubabe. Uhorosio nugu wekiretwo bisha ya wali haha mbere hakandikwa wekirwo bisha Deputy President Rigathi wa Gachagua na bisha nene ya Johnson Sakaja na gugatuika uria kiama giki riu kigite ngucanio na gukahiuha ni undu wa ithurano ciao cia mashinani na gukandikwa kura UDA walimana ubabe. Nairobi kuna Sakaja na Gachagua, Magharibi Malala na Kalwale, Pwani Jichopevu na Hassan Omar, na Nyanza Owalo na Omolo. Ni hali ya mwenye nguvu mpishe katika chama cha rais, wanasiasa wengi wakiwaniwa kuwa vigogo wa maeneo. Hai, maria me gatheti ni Daily Nation na gatheti da Toroshi ni Roro, gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard na gatheti ya People Daily, rugano ro page 1 gatheti ni ya People Daily na gatheti ya Daily Nation. Ngano isio sieri kahanana. Na nede toya do hiyo na gekeno kule alimu wale magikoleto memogomoine ane alimu wale makoleto. Makiwa ni mafati gukora makiade kwa wena vio ne thirikari alimu ale mathomithagia githomo kia junior secondary. Noe alimu ane makoleto memogomo todo makoleto mareketo wera wa ifaroa. No riu no magikene todo riu ritana riao ni riguitwo na alimu ane megwikora makiade kwa wera kia vio. Giki ni kiundu kia uhotani munene kule alimu aya. Alimu JSS aya makoleto mewera wa ifaroa riu ni mekode kwa wera vio gakane kaundu karaigereirwo ne bunge na kamiti ya TSC erero kwina besha makiria mashiriki bilioni 8 cia kwandika alimu aya wera permanent na makiandikwo wera permanent hari ona uhotani ugitondu mushana ni ugwikora ukiongerereka. Alimu aya marandikitwo wera ifarwa marakoragwo mena mathina maingi. Mwalimu wa guthomithia JSS kana mutuge mwalimu wa secondary ararihagwo ciringi 20,000 hindi iyo ni mbere ya maruta agacoka akarengwo magoti maria mangi mothe ya primary ciringi 15,000 no makiandikwo wera permanent hamwe na maundu mangi mushana ni ukuongerereka na no hae corona bahati ati ni megwikoro me mutaratara-ini wigi health scheme kana ugima wa mwiri wa githirikari. Kogo gatheti cirira tariria undu uyu ukoretwo kimagia na undu uria ukoretwo wina ngucanio nginya magathie mugomo. Undu ucio no ugikinye muthia ni megukwo makiandikwo permanent no ni alimu kindu ta 20,000 20,000 no ririkane ni alimu aingi mandikitwo wira na njira ino ya ivarwa. Koguo acio angi ta 20,000 wa undu mao matiramenyekana wega no ko ni marikiandikwo thutha-ini. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 gatheti no rega the big climate report mavururi maingi ma Africa no ni mahanyukite gwikira kiara girimiti ici ni girimiti cia maundu maria metagwo ma carbon trading. No gatheti ni rega mavururi maya maingi ma Africa tuge hihi na bururi wa Kenya tono koetwo maundu-ini maya ni mahanyukite muno gwikira kiara girimiti ici mategutaukwo wega ni maundu mariko mareigiriria na gatheti ciroiga girimiti ici mavururi maya marekira kiara mategutaukwo no gwikorwo maundu maya matigoka
kũguna mabũrũri ma Afrika tondũ mabũrũri ma Afrika nĩgetha ngirimiti ici ikinyanĩre nĩ makoretwo makĩheana ĩka makiri cia mĩgũnda kũrĩ kambuni iria iraruta maũndũ maya ma carbon na rĩu haha mabũrũri maya ma Afrika gwacoka gũtuĩka atĩ mahota gũkorwo nĩ meneanĩte na njĩra ya raithi matigũthondeka kĩndũ gĩkĩ nĩ megũthondeka tũbeca twa igoto makambuni maya ma mabũrũri ma rũraya mahote gũkorwo nĩmo mekũgunĩka na ndeto ĩno yothe ya ngirimiti cia carbon trading ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio na ĩkarikĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Nation no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ bengi ĩrenda gũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara nĩgetha ũkinyanĩre mena mũtaratara ũrĩa wĩtagwo asset finance ũngĩenda ngari kana macini cia wĩra no kũingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA ngathĩti ya Daily Nation rĩu arimũ ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ aya nĩ arĩa makoretwo marĩkĩtwo wĩra na kandarathi matibatiĩ gweterera o nginyagia mwaka wa 2025 atĩ nĩgetha mandĩkwo wĩra permanent mandĩkwo wĩra biũ nĩ thirikari tondũ mbunge nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrĩa gĩkoretwo kĩna ngucanio arimũ aya kũratuĩka nĩ mekwandĩkwo wĩra biũ kuma mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ gaka nĩ kaũndũ gegwĩkĩka thutha wa kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge kũregana na rĩandĩkithia rĩa hau kabere rĩrĩ nĩ rĩandĩkithia rĩarutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ kamĩtĩ ya TSC nĩyo yerĩte arimũ aya meterere o nginya mwaka ũkĩte atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo magakorwo makĩandĩkwo wĩra biũ ũguo arimũ aya nĩ marerĩtwo mathiĩ na mbere kũruta wĩra wa ibarwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya TSC na kaũndũ gaka nĩko karakoretwo karehete warimũ arĩ na ndũgamano hiũ ũyũ nĩ ũndũ wa ndũhiũ kũrĩ makiri ma arimũ aya nĩ makoretwo me mũgomo-inĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingũrirwo kwambĩrĩria tamu ya kerĩ thirikari nĩ kũratuĩka nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre nĩ ĩrekereirie ciringi kana nĩ ĩkũruta ciringi itanyihĩire birioni 8.3 nĩgetha maũndũ maya ma wandĩkani wa arimũ aya macoke gũtuĩka nĩ makinyanĩra no ngathĩti ĩno roiga ona gũtariĩ ũguo arimũ angĩ ta ngiri mĩrongo ĩrĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ĩno ya kandarathi kũrĩ mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku acio ũhoro wao ndũmenyekanĩte anga o matirĩ ithabu-inĩ rĩrĩ rĩa gũkorwo makĩandĩkwo wĩra permanent kwa kahinda gaka no gũgĩkorwo nĩ marĩkĩandĩkwo thutha-inĩ na mũgomo ũyũ wa arimũ aya nĩ ũrathararĩtie mathomo na njĩra nene mũno amwe a arimũ aya arimũ matanyihĩire 7,300 nĩ marandĩkĩirwo marũa ma kwĩrwo maheane itũmi iria ingĩgiria moerwo makinya maihera nĩ gũgĩkorwo matarĩ irathi-inĩ na kuoneka marĩ mũgomo-inĩ ũyũ kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩka arimũ na njĩra ĩno ya kandarathi ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũkoretwo wĩna ngucanio nyingĩ arimũ aya kũheo wĩra na kandarathi marĩhagwo mbeca cia igoto tondũ mbere ya maruta na magoti marĩa mothe ma thirikari makoragwo meho arimũ a secondary marĩhagwo ciringi 20,000 na arĩa primary marĩhagwo ciringi 15,000 no mandĩkwo biũ arimũ aya nĩ megwĩkorwo makĩongererwo mũcara tondũ mekũrĩhwo ciringi 36,600 macoke maheo house allowance ya gatagatĩ ga ciringi 9,600 nginyagia ciringi 16,500 nĩ kũringana na kũrĩa mũndũ arutagĩra wĩra house allowance ndĩkoragwo ĩiganaine oho arimũ aya makĩandĩkwo biũ nĩ megwĩkorwo mena thikũ cia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkĩenda gũthiĩ rũtha na maũndũ mangĩ ma ũguni ta mũtaratara wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩu mbunge nĩ ĩcoketie mũbango wa irio cia gĩthirikari thĩinĩ wa mathukuru thĩinĩ wa kaunti iria tũngiuga nĩ kaunti iria hinyĩrĩrĩku mbunge nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩrĩa rĩrarĩho rĩa mbere rĩa treasury kũrĩa na rĩendekithia rĩa kũnina mũbango ũyũ wa ũheani wa irio mathukuru na mũbango ũyũ nĩ ũcokeirio budget ya ciringi ta birioni 2 ona gũtuĩka ciringi ici birioni 2 nĩ nyinyi harĩ mũbango ũyũ ũringithanĩtie na atĩ mũbango ũyũ wahetwo hakuhĩ ciringi birioni 5 wahetwo ciringi birioni 4.9 kahinda gaka ka mwaka ũyũ tũraroka kwĩnĩkĩrĩria wa kĩmbeca wa gĩthirikari ona kũrĩ ũguo gaka no kaũndũ kega kuona mũbango ũyũ ndũrahetwo oro nakĩ no mũbango ũyũ nĩ wĩkĩirio ciringi birioni icio ndagweta igĩrĩ nĩgetha ũheani wa irio mũbango-inĩ wa gĩthirikari ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation ũrugarĩ wa gĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya MP wa Laikipia etagwo Mwangi wa Kĩũnjũri agĩikĩria Deputy President Rigathi wa Gachagua mĩario mĩrũrũ Kĩũnjũri ona nĩ oigĩte atĩ Gachagua nĩ mũndũ wa kĩhũthanio kana nĩ mũndũ ũhũthagia atongoria arĩa angĩ athure na aroiga atĩ angĩgĩkorwo andũ nĩ mekũnyitana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no mũhaka andũ mambĩrĩrie na ũheani wa itĩo kana andũ maheane itĩo gũtingĩcoka gũtuĩka atĩ andũ nĩ mekũnyitana o hĩndĩ ĩrĩa atongoria amwe nĩ maroneka matiratĩĩa atongoria arĩa angĩ Kĩũnjũri ona nĩ arageragia kuga atĩ Deputy President ena mathĩna gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ena mathĩna bũrũri-inĩ no maya nĩ mathĩna ma kwĩrehereria na kũiga atĩ Gachagua endaga atongoria arĩa angĩ othe mamwathĩkĩre na mamũigue tarĩ twana twa thukuru gĩkĩ kũratuĩka kĩrarakarĩtie Kĩũnjũri nĩgetha acokie mĩario ĩno nĩ ũge wa Gachagua hĩndĩ aragwetete na kũiga andũ amwe arĩa makoretwo makĩmũhũra na kũmũkĩrĩra nĩ arĩa aretire kunda ngũtũme na aracoka arameta tũkũnia na aroiga aya amwe nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩgetha macoke gũtuĩka athigania rũrĩrĩ
Mwangi wa Kĩonjori mbere yo no kuririkana no igite Gachagua ne afati gukora kiuma thirikari-ini agiko ni Magachagua ndaiganire thiini wa thirikari na Mwangi wa Kĩonjori no igite andu agicigo kia Mount Kenya one maiganire na ni maraigwa maroretwo wega thirikari-ini ya President William Ruto. Kĩonjori ni aroiga ati Gachagua ni akoretwo akihea atongoria matanyihiire 38 kuma gicigo-ini gia Mount Kenya mikana na amwana ni makoretwo makiingatithio makarutũrũrũka na makaingatithio kuma mĩcemanio-ini ũguo ati Gachagua ni afati gukorwo agitiga gwitua hekire marageria kuiguithania tondu no okoretwo akirehe ngucanio na ngayukano iria ikoretwo ciho. Kĩonjori ona ni aroigite ati thiini wa Kenya Kwanza we ne munene gukira Gachagua ati tondu we ni tondu wa gukorwo na kiama ni ari kiama giake ndaingirite na kiama kia UDA ati tondu wa gukorwo na kiama we nekirire kiara ngirimiti ya gukorwo thiini wa muungano wa Kenya Kwanza no akoiga akire munene thiini wa muungano wa Kenya Kwanza tondu Gachagua tondu wa gukorwo ari kiama kia UDA we gutiri handu oro na hamwe ekirire kiara uiguano oro wothe ihinda-ini riu. Kiama kia UDA ni kiratwika ati ni githingithitio ni njatũ na mĩahu ici ni ndeto iria irehetwo na igathi na mbere na kweheririo ni undu wa ithurano cia macinani cia kiama iria ironeka ni guthie na mbere. Ithurano cia mbere ni ciekitwo thiini wa kaunti imwe thuranire ciekitwo mweri-ini wa kana mweri 26 kundu ta Nairobi, Narok, West Pokot, Busia, Homa Bay guku guothe ni gwekitwo ithurano ona gutwika ithurano ici ni ciacokire gucungiriria ngarari na ngucanio nene muno guku Nairobi. Ngatheti ni roiga ngucanio ni gukorwo igithie na mbere gatagati ka Governor Johnson Sakaja ni arenda utongoria wa kiama giki kia UDA Nairobi na ni egukorwo aking'ethanira na MP wa Embakasi North witagwo James Gakuya na ngucanio to ici kuratwika ni cio imaitumite gukorwo kwina uteti muhiu gicigo-ini kia Mount Kenya na to Mount Kenya ngatheti ni roiga ni kungi kuingi gukoretwo na maundu ta maya ma ngucanio kuria mwena wa Western no kuri na ngucanio cia uge na unene na ici ni iria ikoretwo ikirehe nditimurano ya Cleophas Malala na Boni Harware aya mamenanite ona matiroranaga maitho kwa maitho. Kuria mwena wa Nyanza kwina ngucanio gatagati ka Eliud Waro na PS Waintiri Modomoro na kuria gicua-ini Jicho Pevu ni makoretwo makigucania na Hassan Omar. Ngatheti ni ratariria ngucanio ni nyingi na irehetwo ni undu wa ithurano cia macinani cia kiama kia UDA o mwahu ukienda maundu maikare uria hihi atongoria a mwahu ucio mangienda. Ngathi na mbere na ngatheti ino ya Daily Nation. Andu kana tuge raia a kawaida kuria Haiti matirenda abitha wigi wa thayu bururi-ini wao aya ni aria matumitwo rungu rwa wiguano wa UN taria a Kenya mathiete guku koguo raia matirenda andu aya kana abitha aya matumitwo rungu rwa UN. Mission ino ya Haiti irambiriria mweri uyu na Haiti ngatheti ni gatariria ni bururi mutarukangu bururi muthiniku muno guku ni kundu gukoretwo na ngakano hiu ni undu wa bara no riu giria gikoretwo gikihiriirie ni wikinae munene uria ukoretwo gitabanio ni gengi cia wikinae na ni gengi hiu tondu ikoragwo na matharaita maruru no Haitians kana tugera ya Haiti matirenda guteithio ni UN ona mena mathina maya ma gutindikiririo ni gengi maneciria maundu maya ma UN ti maundu mega mbere andu a Haiti matirenda jeshi ona matirenda borithi a mabũrũri mangĩ kuria kwao tondu ni maraigua kai wiathi wa bũrũri wao wingĩrĩirwo koguo ni marona aria othe mathiete kumateithia maundu ma wigi wa thayu marona ta aria andu mathiete guthararia wiathi wa bũrũri wao wa Haiti. Oho ti rĩa mbere kũratũmwo abitha a borithi kana kĩjeshi kuria Haiti rungu rwa UN no hindi ciothe kaundu gaka kanekĩka ni gucokaga kũgĩa na mateta mahiũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ koguo andu a Haiti ni marona kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ no gĩgũgĩthiĩ na mbere nginyagia hindi ino kwina mission ino ya kwambiriria kiumia giki ona ni gutwikaga ati jeshi hindi ciothe itumagwo mission kuria Haiti andu a Haiti metikitie ati jeshi nicio itwaraga mirimo Haiti tiguo andu aingi metikitie kana ne tuge Haiti andu aingi metikitie ati hindi ria gwatumwo borithi na jeshi kuria wigi wa thayu andu acio matumwo ni matwaraga mirimo muhiano kuri mwaka wa 2010 Haiti ni kwagire na mututhuko mururu wa kuharwo gatema na hindi ino kwagire na mututhuko uyu ngatheti ni roiga ni hindi ria kuri na mission ya UN ya wigi wa thayu gatema gaka ni gacokire kuraga andu matanyihiire 30,000 na andu Haiti ni moigaga ona korwo no ngucanio na bara ciao itingĩũraga andu acio 30,000 andu angĩ ta 820 ni macokire kunyitukio ni gatema gaka no ni ndoiga aria makuire ni andu matanyihiire 30,000 andu ni macokire kuga aria matwarite murimu uyu wa kuharwo gatema ni aria matumitwo maundu maya ma wigi wa thayu. Oro ri mwaka wa 2022 niguo Haiti kuracokire gutangathwo kurerwo gutire na ugwati wa gatema no nginya muthenya wa umuthi Haiti ni yugaga nirenda kihoto tondu ni gutwaririrwo matwaririirio murimu uyu wa kuharwo gatema ni metikitie murimu
uyu watamburukirio guku hindi ya mission ino ya UN no thutha ni gwacokire gwika uthuthuria ni ndagitari wa kuma bũrũri wa France witagwo Renard Pirot na ndagitari ni acokire kuga ati jeci cia UN kuma bũrũri wa Nepal ati nicio ciatwarite gatema gaka tondu giko kia mwiri kiria kiao giko gia kawaida ati giko giki kuma bethi yao ya kejeci nikio kierekagiririo gigatherera nginyagia rũĩ-inĩ rwĩtagwo Antibonite na hihi na andu magicoka kunyua maĩ ma rũĩ rũrũ matacamukitie hihi andu magicoka kugia na thĩna ũyũ wa gatema oho kĩhĩnda-inĩ gĩkĩ no kwarĩ na mateta atĩ jeci cia the mission gũkũ nĩ icokaga kũnyita atumia kĩa hinya kana hihi ni ciakinyitire atumia kia hinya koguo andu kuria mwena wa Haiti ni metĩkĩtie jeci kana borithi matumwo gũkũ ni mekaga mawaganu ta maya riu kuratuĩka ikundi cia mũingĩ kuria Haiti ni irokĩrĩra bũrũri wa Amerika na ikoiga atĩ Amerika ni kũhũthĩrĩra bũrũri wa Kenya gũthoga maũndũ mao ma thĩinĩ ũguo ikundi ici itirona kaĩ Kenya yathiĩ kũmateithia marona Kenya tarĩ kĩndũ Amerika ĩrahũthĩra nĩgetha Amerika ĩkorwo ĩkĩhotomia ihoto ciao na mũno makoiga atĩ Kenya ni kũhũthĩrwo ĩrahũthĩrwo nĩ Amerika nĩgetha Amerika ĩmagagie kũhũthĩra borithi ya Kenya ona ikundi ici cia mũingĩ nĩ iroiga Kenya rathiĩ gwĩka atĩa tondũ atĩ Kenya ndĩtĩtwo nĩ andũ a kawaida kũrĩa Haiti no thĩna ũrĩa mũnene ona ti ũcio thĩna mũnene wĩ haha mũingĩ wa Haiti ni wonaga ikundi ici ikoretwo ci cia wĩkinaĩ gang ici ikoretwo ci cia wĩkinaĩ andũ a kũrĩa Haiti monaga gang ici tarĩ njorua ciao monaga tarĩ heroes tondũ gang ici ciĩtuaga atĩ nĩ cia kũrũĩra wĩyathi wa andũ a Haiti na andũ a Haiti magetĩkia ũguo na kũratuĩka oho andũ a Haiti matirenda ũteithio wa Amerika tondũ mĩcinga yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkia na kũraga andũ kũrĩa Haiti ĩno nĩ mĩcinga yumaga kũrĩa bũrũri wa Amerika Haiti nĩ bũrũri wĩ mũhaka mũnene na mũhaka ũyũ ndũkoragwo na borithi kũrangĩra kũratuĩka nĩ abitha atarĩ makoragwo me wĩra-inĩ wa ũrangĩri wa mĩhaka ũguo ikundi nĩ ihotaga kũingĩria mĩcinga kuma Amerika na mĩcinga ĩno ya Amerika nĩyo ĩhũthĩrĩtwo mũno kũraga andũ a Haiti koguo Haiti nĩ maroiga Amerika ndĩngĩmateithia tondũ na mĩcinga ĩrĩa ĩramoraga nĩ mĩcinga yumĩte Amerika ti rĩa mbere ngwatanĩro ya UN na tuge kana Amerika kana tuge ngwatanĩro ya Amerika na Haiti kũgĩa mageca gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirie tene ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kũrĩ mwaka wa 1915 president wa Amerika hĩndĩ ĩyo etagwo Woodrow Wilson nĩ atũmĩte jeshi ya Amerika kũrĩa Haiti na atũmĩte jeshi gũthiĩ gũkũ gũcokia thayũ no mission ĩno nĩ yacokire gũikara nginyagia o mwaka wa 1934 no gũtirĩ thayũ wonekanire jeshi yatũmĩtwo gũcokia thayũ gũtirĩ thayũ wonekanire ona bara nĩ kwĩhĩrĩria yehĩrĩrie makĩria tondũ andũ a Haiti nĩ moigire Amerika yathiĩ kũmatua ngombo Amerika yathiĩ kũmatha kana kũmatua ta koroni yao koguo andũ magĩũkĩrĩra bũrũri wa Amerika yathiĩte gũcokia thayũ mbara ĩgĩcaca ona rita rĩrĩ mission ĩno ĩronwo nĩ mũingĩ wa Haiti tarĩ mission ya Amerika gũthiĩ kũmagagia na kũingĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wao na ningĩ mũno makĩria kĩũndũ kĩrĩa kĩritũ nĩ atĩ andũ aya Haiti marona gang ici cia wĩkinaĩ tarĩ andũ a kũmahonokia karĩ arũĩrĩri a wĩyathi rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ mbathi na rori iria na rori cia kuma kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ irĩragwo ihũthĩre expressway ĩno nĩ expressway ĩrĩa njerũ ĩrakwo kuma Mombatha gũkũ Nairobi na mbathi na rori irĩragwo ihũthĩre barabara ĩno njerũ kĩa hinya na gaka nĩ kaũndũ karĩcoka gũtũngĩrĩria mathogora ma fare na ũkui wa mĩrigo maya nĩ marĩcoka kuongerereka tondũ ririkana ĩno nĩ barabara ya gũkĩrĩhĩrwo barabara ĩno nĩ ĩrakwo na mũngano wa makambuni kuma Amerika ona makambuni mamwe ma kuma Ngeretha na ĩno nĩ barabara ĩgũgĩkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria ma ciringi birioni 477 no thirikari ya Kenya kũratuĩka nĩ ĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrithia andũ barabara ĩno ya expressway kĩa hinya nĩgetha kambuni ici cia Amerika ihote gũcokia mbeca ciacio oho thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ marĩhi ma ũhũthĩri wa barabara ĩno kũratuĩka marĩthiaga kũringana na ndora ũguo ciringi ya Kenya yahorokera harĩ ndora marĩhi macio marĩkoragwo mahocetio na ndora koguo ciringi ya Kenya yahorokera harĩ ndora marĩhi ma ũhũthĩri wa barabara ĩno ya expressway marĩhi maya namo nĩ marĩambatagĩra koguo o ũrĩa ndora ĩragĩa hinya marĩhi magagĩkorwo nĩ megũcenjia na gaka no kaũndũ kangĩ karĩcokaga gũtuĩka marĩhi maya no makinye handũ magĩthiĩ igũrũ he ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie haha aigithia ya Amerika matiraka barabara ĩno marĩoika nĩ kũratuĩka kwĩna itanga cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya onacio nĩ igũkorwo ciĩ thĩinĩ wa project ĩno nĩ amwe megwĩkorwo marĩ investors thĩinĩ wa barabara ĩno ya expressway no mbeca iria nyingĩ ona gũkĩrĩ ũguo ikuma kũrĩ kambuni ĩtagwo Everstrong Capital kambuni ya kũrĩa Amerika ĩrĩa tayari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra agreement na thirikari ya bũrũri wa Kenya he ũndũ ũngĩ haha rĩu haha Amerika maroka gũcindana na bũrũri wa China ĩmwe kwa ĩmwe ririkana China nĩyo yakire reri ya SGR
America nĩ makoretwo makĩenda kuonekana mena infrastructure project thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa na nĩkĩo marambĩrĩria na maũndũ ta maya ma expressway ĩno ya bũrũri wa Kenya ĩno ya Nairobi nginyagia Mombatha no ririkane SGR ona yegerete route oro ĩno SGR hĩndĩ ĩrĩa yakirwo nĩ kwarĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ ũkũririkana nĩ kwĩrĩtwo mĩrigo yothe ĩkuagwo na megithi no President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire nĩ acokire kũng'aũrania rĩendekithia rĩrĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta na barabara ya tene ngathĩtio nĩ roiga ĩno ya kawaida ĩno tũgeragĩra bara ĩyo ndĩgũthengio no bathi na rori ciende kana itiende no nginya ihũthĩre barabara ĩno ya expressway na haha tondũ toguo ndoiga barabara ĩno nĩ ya gũkĩrĩhwo fare na ngarama ya ũkui maũndũ macio nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩambatĩra bei na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe ngathĩti ya The Standard nyambĩte na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno Kenya na mabũrũri mangĩ ma Africa mahota gũkorwo makĩhĩngĩca hĩndĩ ĩno makoretwo makĩhanyũka gwĩkĩra ngirimiti ciĩgiĩ climate change maũndũ maya ma ũgarũrũku wa rĩera nĩ magĩkoragwo mena ngirimiti nyingĩ na mabũrũri ma Africa o ũndũ ũmwe bũrũri wa Kenya haha mahota gũgĩkorwo nĩ mahanyũkĩte na mahota gũkorwo nĩ mehĩngĩcĩte thirikari nyingĩ cia mabũrũri ma Africa nĩ cingĩrĩte thĩinĩ wa ngirimiti ici cia wendia wa carbon na ikagĩkĩranĩra ngirimiti na makambuni kuma mabũrũri ma Rũraya no ataramu nĩ maroiga atĩ mabũrũri ma Africa nĩ marahanyũka mũno na haha kũhanyũka niho mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mehĩngĩcĩire ataramu nĩ maroiga ngirimiti-inĩ ici makambuni maya ma ngwatanĩro ici cia carbon trading makambuni maya nĩ maraheo mĩgũnda mĩnene no kambuni icio no gũkorwo nĩcio thutha-inĩ irĩoka gũthondeka baida ĩrĩa nene o hĩndĩ ya thirikari cia mabũrũri ma Africa ici iraheana mĩgũnda irĩcoka gũthondeka mbeca cia igoto koguo ataramu maroiga maũndũ maya mathũrimwo wega nĩgetha matigacoke gũtuĩka nĩ maũndũ ma ũguni kũrĩ mabũrũri maya ma Rũraya peke yake rĩu ngucanio gatagatĩ ka President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria no rĩu ti ũndũ wĩ nganja kana ũndũ wĩ hitho-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtarahithĩka ona arĩa rĩu me thĩinĩ wa ngakano ici ciothe rĩu nao nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria gũtarĩ kwĩhitha ici mbere nĩ mbara irarwagwo na kũu thutha wa hama ciĩruru-inĩ arĩa me maũndũ-inĩ maya nĩ mareyumĩria wega na makearĩra meharĩrĩirie Kimani Wangũnjiri ũyũ nĩ ũrĩa warĩ tene MP wa Bahati nĩ orotete Kipchumba Murkomen na akorota Oscar Sudi na koiga aya nĩo matongoretie batoni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra Deputy President Rigathi wa Gachagua Ngũnjiri ona nĩ oiga atĩ Sudi na Murkomen mena mbeca marakuwa na makunia na ici nĩ mbeca cia gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere nĩgetha mũbango ũyũ ũkinyanĩre nĩ kũrabatara mbeca nyingĩ na atĩ mbeca ici irathiĩ kaneanwo mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩrekwo ya keheri-inĩ na atĩ aya kũratuĩka nĩo makoretwo magĩtongoria mĩcemanio na mĩbango ĩno yothe ya gũtharĩkĩra Gachagua no Ngũnjiri nĩ aroiga atĩ MPs na mũno aya meragwo nĩ MPs arĩa tũngiuga nĩ ethĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya onao nĩ magucĩtio na me thĩinĩ wa mĩcoro ĩno yothe na aya maita maingĩ nĩo magĩkoragwo makĩneo mbeca ici nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na maũndũ maya marakinyanĩrio tharĩko ici ikehĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa matwara mbeca ici mĩcango-inĩ makanitha-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ James Gakuya Ririkana mwena wa Gachagua onake nĩ aroiga mbũtũ ya kũhũra Deputy President haha hena Ndĩndĩ Nyoro mwangi wa kĩũnjũria thĩinĩ wa mbũtũ ĩyo na mwandĩki wa nenda wĩtagwo Dennis Itumbi onake thĩinĩ wa mbũtũ ĩyo na koiga atĩ aya nĩo mahetwo wĩra wa kwaka Gachagua ndoro gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩgetha Gachagua onekane ti mũndũ ũkinyanĩire maũndũ megiĩ ũtongoria Gakuya nĩ aroiga rũgano rũrĩa rũratindĩkwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩgetha Mount Kenya yoe kaũndũ gaka na ĩkameria atĩ nĩ Mount Kenya yoe atongoria ethĩ na aya atongoria ethĩ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩrwo nĩ ruo rũcio rwa Mount Kenya nĩgetha andũ ta Gachagua na andũ arĩa angĩ mena ũhĩgĩrĩru makorwo magĩikio nja na mũndũ ũrĩa haha ũratindĩkwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro Gachagua haha aratharĩkĩrwo na njĩra ciothe no rĩu ica ikuhĩ Gachagua nĩ arathitangwo kana agokĩrĩrwo na agacoka akerwo nĩ aratindĩka ndeto njokereru ta ndeto ihana cia ũkabira mũthenya wa ira kĩũnjũri nĩ arathire na mbere na tharĩko ici na koiga Gachagua ona nĩ atige kambĩini akoretwo nayo ya one man one shilling atĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtwarwo thĩinĩ wa cabinet na koiga atĩ Deputy President aratindĩka maũndũ maya ma one man one shilling atĩ nĩgetha eheithie ngumo ya gĩsiasa oho kĩũnjũri nĩ oigĩte atĩ Gachagua ti mwĩtĩkĩrĩku na nĩ ũkoretwo agĩtindĩkĩrĩria tarĩwe koigi karĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩũnjũri ona nĩ aroiga atĩ Gachagua ndangĩtĩkĩrĩka na ndangĩtuĩka kingpin thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya Itumbi onake nĩ arathiĩte nenda-inĩ gũkĩrĩra Gakuya na gũtetera kĩrĩa mareta generational change kana kaũndũ gaka ga gũtindĩka arĩa maretwo nĩ mbeũ njĩthĩ
Itumbĩ nĩ aroiga nĩma nĩ maratindĩka ng'ano ici cia atĩ nĩ ihinda rĩa aya metagwo mbeũ njĩthĩ no hakoiga mbeũ njĩthĩ tayari na matikwenda mĩario ihana tarĩ ya gĩkabira na atĩ andũ meragwo macokanĩrĩre nĩgetha atĩ Agĩkũyũ meragwo macokanĩrĩre nĩgetha andũ amwe magunĩke no kĩrĩa kĩronania atĩ ti kwega nĩ mĩario ya Oscar Sudi ĩrĩa arĩtie mũthenya wa Sunday ĩno nĩ mĩario arĩtie agĩcokeria Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe atekũbucia Sudi nĩ erĩte Gachagua atekũbucia atĩ we nĩ arĩthiaga o kũrĩa ekwenda Gachagua nĩ oigĩte kũrĩa atongoria maroi o kũrĩa maroi magoka kuhanda maundu magwe na kubanga siasa cia Mount Kenya no igite maundu ba matigithio kogo Sudi ni gucokeria cokaria Gachagua na akimwira ni aguthie kuria guothe kwenda na ndegutigithia thabari ciake akoretwo agithie na mbeca nyingi na oho akera Gachagua ndaramumakia ati we ni acemanitie na bara nyingi kogo haro eno Gachagua ti arambika ni kaharo kanini muno igire kwanja ni haro hehu Sudi akearia na akamukomen aragiria kanitha onge wa Catholic kure mwana wa Sotik nake oho ni gukirira okagirira Gachagua na agicoka akihutiriria ati Gachagua ni aratindika siasa iria ni siasa cia rumena oho Gachagua rigukoneka ni kubanirwo obanirwo na obanirwo ni ateti kuma gicioni kia Mount Kenya na ya ateti kuma gicioni kia Mount Kenya kuratwika ni gubangwo marabangwo ni ateti amwe kuma gicioni kia Rift Valley gaka ni kaundu karoneka ni kohithanitio na ndeto na ya one man one shilling maundu mehereire ni undu wa ndeto iyo gioka kurikia na maria me gatheti-inĩ ĩno ya The Standard kwana korwo gukirwo ati Kenya atumia nio aigi gukira arume na nima kwa ihinda iraya gukoretwo kuhana uguo atumia makoretwo mari aigi gukira arume no kiundu giki agakihota guthie gicenjie gatheti ino rega kihota gucenjia tondu report ni ironania ati imwana ni ikoretwo igiciarwo ire nyingi gukira airitu muhiano na mwaka mwituku mwaka wa 2023 51% ya ciana ciothe ciaciarirwo ciari imwana airitu mari 49%. Ugo tugithianga arume mahota gukorwo mari aigi gukira atumia maundu macio mothe na mangi maingi na maundu maratario ni gatheti rucine ruru.